Undoire witu reke tucokie ruwe mukaro yokia ngeithi tabarira ne undoire witu guko ni kwa Inoro FM mucie wotu ginotana nijitagwo Benjamin Wangari mumboi wa mbari ya mbu na studio cha Inoro FM na kuendo tikire na muthuri tirungu makungu wango ge riri yango mwetane nyongagira mugambo gikoyo ocho abari akahoyo aterere wethaga abari akahoyo baki bige niroko 6 niroko 6 kore akahubu tokokoro abuthithi na ithuere Motoa hakana na kamere dhoi Na romu enaga tora ai Na kore ya kwa kirubi Doe doa jile kwa nyupo kamo tuwa Mwona na biji na karati Wega Ola mwono ni mwono wa genolera Kuhu ola kuchiara Siala siyo na nyupa Kwa ure Neto hetuo Kuhu ni mwono kuchio Ne ure Deha Oka Atendelero wane mwuri yungi ya kajira atireri Arumene matigane na maruga matumia maka kwegemia kogemia muhiki gwekira icho he gochogia mwana na shaiwa he handu arogora dogorete muthuri cio ngai aromuturia atia na murathime nyeguo tondu ri maundu macio ni nyonete ni nyonete tondu ithe ndu gweka gweka hidagithia le mwana ngaricia gutega itagithi rogithio gaekora kundu kungibaira marutwo ni andu akiurigo ruaru me maigira gweka ati tukigira mbuguini ri nikiri tumagaru makagena muhai wa kutamaira ma matari mao turaigire turi aragia cararuku wega kokiuga ya merwo ni thugumirwo atia yo ni thimo yo ni thimo ya merwo ni thugumirwo aya gutiri hindi kungitwika ni wathi magongona maka kwa muhano Mutumia gisiara. Nagia na kana. Kuwa kiri yegwe kade. We. Deku gagemi. Deku uzuzera. Aja. Deku koko ya. Aja. Mamo. Numa tumia. Neba lagi baka. Nore buwane kakate. Anyita kuwake nyoka. Kari ukele obo ano kiru merate ya kome. Daki koma. Nuki watakuga ururu. Uirosho ni watu. Ile tututu nini. Na anjina leo mauwe. Gaini ya gaire maudu mariku. Oria kui yoye koma gaji. Negitagira mundu maundu mara mothe menjega kuga nao mburi ni nyumba nao ngũkũ ni harĩri koguo na andũ no magaiirwo maundu mao mundu murume wĩra waku ti ũcio waku watiganau wa mbere akorwo ni kũndũ kũrĩ kĩrui tondũ ndukũ icio andũ marakĩnyitana atĩ mathiĩ gũkũngũĩrang'ania nĩ araruithirie kĩhĩ kũu no mũthiĩ no mũtigatukane na aka aka nĩ maikare gando na atumia na kũu makĩrĩa mĩkimo yao na inyuĩ kũrĩa mũrĩ mũkĩrĩa nyama mũkĩnyua njohi na inyuĩ mwĩ kando na nĩ gaitagwo thĩ na akarathimwo atĩ ng'ania warua ngai aromũrathima akanyita mũciĩ na akaruithia o ta ũrĩa ithe nake amũruithia nĩ mũkũmũrathima na moka hau mũkamũgeithia na ona mũtekũmutie na guoko mũkamwĩra ngai arokũrathima ng'ania ũcio warua itheha eha na mũgwĩka ũndũ ũcio haraihu na akaya nakorwo nĩ mwana waciarwo maa nĩ maũndũ maka akorwo nĩ kũgeria mũhiki ũguo waigarĩ maũndũ maya ma kũhuha mĩcere na gũcagũra njahĩ na ndengũrĩ ũũ ndũkĩrĩ wĩra waka maroiga atĩ nĩ maendereo marĩu warĩthiĩ kũgemia gũkorwo rĩa mũhiki ta ũcio kana kũgemia mũhiki atagĩkorwo nĩ wĩra ũkĩrutaga no ũkorwo nĩ wĩra ũkĩrutaga wa kũgemia ngari wakĩona mbeca maũndũ ma kĩrĩu nĩ mangĩ no akorwo no gũthiĩ ũguo ngotoko ya wonwo kũu kĩhiũria atĩ ũkĩringaringa mũhiki-inĩ ti ũguo mau ti maũndũ maku mau menene arũme a gĩkũyũ ona nĩ maraiga ngemi rĩu Adia. Maundu maya meru Benjamin ni ta mamu andu mena matuhu matari mega. Ukaigua mundu me tokore jatumia. Na toi ginyo le tiuga ko. Aja. Gemi ne ire joere ro na ka makiuga. We wa ugithi akatia. Ni gijira kuga haru me matiuga abu. Puti haru me no mundu me no akae. Aiga wai. Ado itu muti oke. Ani ya kujuraga. Ebere ga kukaya kuri ogwe ndina. Ede no andu amuranga. Ara ya madu leto mae msie ukane bwigire ene gire u eni ndego kaya nabu ikokiuga gandikage tarinume ino ni jaba moyo mutratara wathuri manyu na mana matemani guko ne kwa Inoro FM mushi watu ginota na tavarira ne ndoire wito tuma na muthuri tirongo makungu wango gi ngikwira ona rucio ri no muthi kiroru bajabu ucio niguo ndoire wito